Rukemenyai Githiri Mutike Githiri Mumurikire andu njira ya iguru Mioyo ya nduriri ciothe mumionokie Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Ruhu marĩa nana mahonokirio Nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ Iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩ-inĩ Tigai gũtuĩka Rukemenyai Gũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu Tigai gũtuĩka Rukemenyai Gũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Ciothe mũmĩhonokie Ũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre Tigai gũtuĩka Rukemenyai Gũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Ũtheri mũnene watongoririe Agĩthiĩ mbara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju Rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania Tigai gũtuĩka Rukemenyai Gũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Tigai gũtuĩka Rukemenyai Gũitĩrĩirie mũtuĩke ũtheri Mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie Mahoya hoyaga harĩ Mwathani Mahoya hoyaga harĩ Mwathani Ndonye arĩwe ũkanĩngwetereire Nĩndakũiguĩra tharinga mũrango Hurũka gĩtĩ-inĩ harĩ Mwathani Ndonye arĩwe ũkanĩngwetereire Mahoya hoyaga harĩ Mwathani Mahoya hoyaga harĩ Mwathani Ndonye arĩwe ũkanĩngwetereire
huruka gĩtĩ-inĩ arĩ Mwathani, huruka gĩtĩ-inĩ arĩ Mwathani, ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũka nĩngwetereire, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, nĩndakũiguĩra tha ringa mũrango, ndonye arĩwe, ndonye arĩwe, ũka nĩngwetereire. Thank you, Lord. Uka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku, ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, ngũconoka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ ona cio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni atĩa. Thank you, Lord. Wĩ mwagĩrĩru, wĩ mũtugi, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Tũtingĩiganana na tũtingĩhanana nawe, nĩ tondũ niĩ ndĩ mũndũ na ndĩ wĩra wa moko maku, no ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ gĩaku gĩa ũthamaki. We wiki niwe mũtheru, na we wiki niwe mũtheru. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ thengio nĩ wĩra ũyũ wandokeria moko-inĩ makwa rũcinĩ rũrũ. Wanjĩhokera wĩra ũyũ, ũĩ nĩ ngũũruta, na niĩ ndeithia kũũruta na njĩra ya wĩhokeku, ndeithia kũũruta na njĩra ya wĩkindĩru, nĩ tondũ nĩ waku, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu makwa nĩwe, nĩ tondũ ndĩ mũndũ ũciarĩirwo mehia-inĩ, agakũrĩra mehia-inĩ ona akagimarĩra kuo, ona agaciarĩra ciana ciake kuo, mehia-inĩ na waganu-inĩ, ũguo tũhanaine na mehia. No nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ tondũ tha ciaku nĩ igũtũkinyĩrĩra. Ndingĩhota ũtahotithĩtie, na ndingĩrũgama mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ ũtahotithĩtie kũrũgama. Ndiĩtũmĩte nĩwe ũndũmĩte, no nĩ thengio nĩ tondũ wa kũnjĩhokera kũhaicia kayũ, gakinyĩrĩre thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, ĩigue mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndirĩ bĩba gwetha kũrĩ andũ aya, ona ndirĩ wendo gwetha kũrĩ andũ aya, wendo umaga guoko-inĩ gwaku. Bĩba yaku nĩyo ĩtathiraga, no bĩba ya andũ nĩ ĩthiraga. Hotithia Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, kwaria mũgambo waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana, kwaria kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Hotithia kũruta wĩra ũyũ na wĩhokeku, gũtekũmakania ũrĩa andũ mariuga kana ũrĩa moigaga kana ũrĩa maragia. Ũguo mararia nĩguo moĩ, ũguo moigaga nĩ ũrĩa marona. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũthuthuria wa ngoro na meciria, we ũthuthuragia mĩĩrĩ ĩno. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakwambararia we mũthamaki wa thamaki, tũtiroĩ nĩ ũgũtwĩhokera kiumia gĩkĩ, tũtiroĩ nĩ ũgũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, tũtirarĩ kĩrĩko nĩ ũgũtwarahũra ũmũthĩ. No nĩ ngũkwĩnyihĩria mũno we mũtũũri mũno, we ũikarĩte gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru,
nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Korwo nĩ kĩrĩndĩ kĩrorio nĩ tondũ wa ũira witũ ũrĩa kĩnaguo, tũtingĩarũgama haha tuge Jesũ nĩ mũthamaki, tũtingĩarũgama haha tuge Jesũ nĩ mwathani, tũtingĩarũgama haha tuge Jesũ nĩ mũhonokia, nĩ tondũ nĩ ahonoketie mĩĩrĩ ĩno itũ na akahonokia mĩoyo itũ. Tũtingĩarũgama haha tũrute ũira tuge Jesũ nĩ ahonanagia, nĩ tondũ arĩa arwaru nĩ amahonetie na akamaririkana. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra we Ngai wa igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha we mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakũnenehia mũno, nĩ tondũ wĩ Ngai hamwe naniĩ. Ndahoya gũtherio na kuomũrwo nĩwe wĩra-inĩ ũyũ, ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe wĩra-inĩ ũyũ. Ndeithia kũruta na wĩhokeku mũingĩ, gũtekũmakania ũrĩa andũ mareciria, gũtekũmakania ũrĩa andũ moĩ kana ũrĩa maroiga, gũkĩmakania ũrĩa kiugo gĩaku gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana, nĩgetha ndĩkĩarie ũnduĩte coro waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya Ngai. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatũ Mwathani, ũrĩa twambagĩrĩria mahoya ma rũcinĩ, na tũtingĩhota kwambĩrĩria ũtambĩrĩirie hamwe na ithuĩ. Tũtingĩhota Ngai kĩgongona kĩa magũgũthaitha ũtatũhotithĩtie. Ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria na ithuĩ kiumia gĩkĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ kiumia gĩkĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ no tũhe ũhotani waku. Kiumia kĩu kĩrathirire nĩ twagũtĩa na twagũkumia, ona gwakinyanĩra tũtiatirihire wega. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Arĩa maiguĩte kayũ gaku nĩ makwaiguĩte, na arĩa wathurĩte gwĩka ũrĩa kwagĩrĩire nĩ mekire. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra mũno, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Akania matawa ma ngoro citũ na ndũkanareke mathire maguta. Ũtũheage roho wa ũũgĩ na ũmenyo, nĩgetha ũtũhotithagie kũmenya na gũtũtaũrĩra rĩrĩa mbara cia ndaimono ciarahũka, rĩrĩa mbara cia andũ ciarahũka, tũgakũũrana na tũkamenya njĩra ĩrĩa tũkũrũgama nayo. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai we mũtũũra muoyo mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Jumatatũ, ona mũthenya wa kerĩ na wa gatatũ na wa kana na wa gatano ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Wĩ Ngai witũ, wĩ Ngai mwĩhokeku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, na nĩ ndakwĩnyihĩria mũno. Nĩ ndahoya roho wa ũũgĩ na roho wa ũmenyo, nĩ ndahoya roho wa ũtaũku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri iria nyitĩte ci andũ warahũrĩte mũthenya wa ira, ci andũ ũrutĩte itanda-inĩ, ci andũ metwarĩte andũ matararĩ na mwĩhoko. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ mawĩko maku, ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ nĩ hinya waku. Reke njagwo ho nowe wonekane ho, reke njagwo ho nowe ũkorwo ho, tondũ gĩtĩ nĩ gĩaku, ũthamaki nĩ waku, hinya nĩ waku, kũhonania nĩ gwaku. Kaingĩ nĩ tuonaga tarĩ ithuĩ tũraruta wĩra, nowe tũkariganĩrwo nĩ gũtũhũthĩra, ũtũhũthagĩra ta kĩndũ gitũ kĩa wĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra mũno. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma. Twĩ moko-inĩ maku rũcinĩ rũrũ, twahoya kuoherwo mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũtigũkenetie wikendi ĩyo, thaa ici tũtigũkenetie, tũtiĩkĩte maũndũ ma gũkũgocithia. Ngai tũhotithie, mĩĩrĩ ĩno itũ mĩhonokie, nĩgetha ĩrirĩrie gwĩka wega, nĩgetha ĩhote gwĩka wega, ĩkinyanĩre ũthamaki-inĩ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, nĩ thengio we mũthamaki wa thamaki. Kĩgongona gĩkĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩ moko-inĩ maku. Ndeithia na ũhotithie wĩra ũrĩa mbatie nĩ kũrutĩra andũ aku, ndĩũrute itarĩ na ngoro njũru, ndĩũrute itarĩ na meciria mathũku. Ndikũmaka nĩ ũrĩa andũ meciragia, nĩ ũrĩa andũ matuaga, nĩ ũrĩa andũ monaga. Ndĩramaka nĩ ũrĩa igũrũ rĩrona, na ũrĩa igũrũ rĩbangĩte, na ũrĩa igũrũ rĩtuĩte thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma,
tukiambiriria mbanĩria hamwe na ithuĩ no torania waku wĩ moko-inĩ maitũ. Kiumia gĩkĩ kĩrĩa tũkũhoya nĩ twĩrĩgĩrĩire gũkĩona, ũrĩa tũgũkwĩra nĩ twĩrĩgĩrĩire tũthikĩrĩrie, tũkĩaria nawe nĩ twĩrĩgĩrĩire tũhingũrĩre mũrango gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thank you. Kia kubathi ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Igwaya nake na irĩtu ona tũkenge mwarĩkia, tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo, maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jesu ayatũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao, Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie,
Karioki. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ũkĩrĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩna thayũ wa ithe wa muoyo ũrĩa akwarahũrĩte naguo kana ũrĩa agũtindĩtie naguo. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Njĩtagwo Bishop John Githiri na twĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo thĩinĩ wa Theophilus TV, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa tũrĩ na Theophilus, arĩa tũrĩ mwena-inĩ wa fan page ya Theophilus, na ithuothe tũnyitithanĩtio nĩ wendo wa Ngai na wendo wa Mwathani. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũririkana mũno na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Na nĩ njũĩ thayũ na gĩkeno nĩ cia Ngai. Ũmũthĩ nĩ mũthenya witũ wa kwambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ, nĩ tondũ nĩ mũthenya wa Jumatatũ, na nĩ tũretĩkia Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na tũgetĩkia hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Bwana asifiwe sana. Ũrutani ũrĩa tũkoretwo naguo kana mathaithana marĩa tũkoretwo namo nĩ tũgũkorwo tũgĩtĩkia Ngai nĩ kũrĩ na ũndũ ekĩte na ũndũ egwĩka. Na nĩ ndĩmwĩraga mahinda maingĩ na maingĩ, ũngĩambata kĩrĩma wage gũkora mbara, nĩ gũkoragwo na maũndũ matiganĩte. No ũngĩambata kĩrĩma ũkĩrĩkio korerere mathĩna, ũndũ ũcio ugaga nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai witũ ekĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Na nĩ mũmĩrĩirie mũno. Na no mũgũthiĩ na mbere na kũmĩrĩria. Nĩ mũkirĩrĩirie mũno na mũtikanoge nĩ gũkirĩrĩria. Nĩ mwĩkĩte wega, mũtikanoge nĩ gwĩka wega. Mwathani arogocwo. Gĩkeno nĩ mũkoragwo nakĩo. Ndũkareke gĩkeno kĩu kĩiywo nĩ Saitani. Mwathani arogocwo. Gĩkeno kĩu wĩnakĩo kĩa ũhonokio ndũkareke kĩiywo nĩ Saitani. Ngoro ĩyo wĩnayo ya kũnyitĩrĩra na kũrũgama mwanya-inĩ wĩra-inĩ wa Ngai ndũkareke ĩiywo nĩ ndaimono kana ĩhakwo gĩko nĩ Saitani. Mwathani arogocwo mũno. Ti ũrĩa andũ meragwo ndĩrona ũgĩthiĩ kũraihu. Aca, Ngai nĩ ekũmwĩhokera maũndũ ma magegania. Ngai nĩ ekũmwĩhokera maũndũ ma kũgegia thĩno tũrĩ. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ egũtwĩhokera maũndũ manene na nĩ maũndũ mekũgegia thĩno tũrĩ, na nĩ tũmamũkĩrĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda kũrũgama o mũthĩ tu na kiugo gĩkĩ kĩa Thaburi 106 kamũraini ka 47. Tutimenyerete gũthoma raini ĩmwe na nĩ mũĩ, no nĩ harĩ na wĩra tũkũrĩkĩrĩria na tũkwambĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nigetha tũhiũha thĩinĩ wa Thaburi 106 mũraini wa 47. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tagaithio cio mũriganĩtio mũria atĩrĩrĩ, nĩ mũndĩritũ wĩ mwega, Benedita Ndegwa wĩ mwega, Loisi Muthoni wĩ mwega, Agnes Kariuki wĩ mwega. Tagaithia andũ acio mũriganĩtio mere atĩ karibu sana Theophilus, na ndũkaigue guoya, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na ndũkanamakio nĩ challenges iria ũgeraga thĩinĩ wacio.
urenda ungiagerere githe titugerere thiini wacio nigetha tareke huthire kiugo giki na githiini wa ibuku ria Nahumu nigetha tugie rukobe. Bwana asifiwe sana. Ngai ni anyitithagia andu ange rukobe. Ngwiciria ni wakorereire hindi aciari maguthaga ciana na haha ni mandiko. By the way, aciari mahuthagira mandiko, ukona mwana akigutha nake na we ni ukugia rukobe we. Bwana asifiwe sana. Kana ni mwakorereire hindi iyo rukobe rwi Biblia-ini, na uguo noguo mandiko moigite tugie rukobe, ni mukugia rukobe. Mwathani arogocwo. Mandiko makoiga atiriri thiini wa ibuku ria Thaburi 106 kamulaini ka 47, tuhonokie Jehova Ngai witu, utunganie uturute nduriri-ini, nigetha tucokagirie ritwa riaku riamure ngatho. Gukumio gwaku ri tugiture twirahaga ni undu waku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni mwageithania andu a Ngai. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Mandiko maroiga atiriri ni rwimbo ruria ndirenda rukorwo rwi kanua-ini gaku. Eni mageithio the. Eni Ngai witu amurathime. Ni rwimbo ruria ndirenda rukorwo rwi kanua-ini gaku. Tuhonokie Jehova Ngai witu, utunganie ithui, utunganie uturute nduriri-ini, nigetha tucokagirie ritwa riaku riamure ngatho. Gukumio gwaku ri tugiture twirahaga ni undu waku. Ni tukunganio ni Ngai na tutigithukanie na nduriri iria itoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni tukunganio ni Ngai na turute gatagati-ini ka andu aria tuhuraga umaraya nao. Ni tukunganio ni Ngai na turute gatagati-ini ka andu aria mendaga tuingire ihiko-ini cia rume kwa rume. Ni tukunganio ni Ngai na turute moko-ini ma andu aria matutwaraga uhoi-ini wa mihianano. Bwana asifiwe sana. Ni tukunganio ni Ngai na we niwe ukunganio ni Ngai. Aturute kuri nduriri iria itoi Ngai. Ni tukunganio ni Ngai. Stephen Muguti ni ukunganio ni Ngai. James Gacece ni ukunganio ni Ngai. Lois Muthoni ni ukunganio ni Ngai. Pauline Ngoge ni ukunganio ni Ngai. Milka Magere ni ukunganio ni Ngai. Sarah Chuzen ni ukunganio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Benedita Ndegwa ni ukunganio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ikaikuruka hau kianda. Ono uguo. Jane Wahithe ni ukungafa ni ukunganio ni Ngai. Kimani Ann ni ukunganio ni Ngai. Ni Moderitu ni ukunganio ni Ngai. Jerry Wangui, Charity Kinyua, Anika Bilo, Margaret Wangari, Helen Mwaura, Joki Rahab, Milka Magere ni mukunganio ni Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Kiuria ni giki. Bwana asifiwe. Stanley Monye ni ukunganio ni Ngai. Lois Muthoni, Jenny Duta ni Moderitu, Margaret Wangari, James Gacece anga ni gwicokera mwecokera. Ni mukunganio ni Ngai. Mundu wothe urathikiriria no uranyona no uraindorera, ndirakwira ni ukunganio ni Ngai hau urugamite. Gatagati-ini ka andu aria uri thiini wao ri
menya aingĩ nĩ ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai, no nĩ ũkũnganio nĩ Ngai akũrute ndũrĩrĩ-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, na akũruta ndũrĩrĩ-inĩ icio ti mbara gũkũgĩa, nĩ ndũrĩrĩ ikũgega, tondũ nginya kũhonokanio gwa Kristo nĩ gũkuonekana igũrũ rĩaku, tondũ igũrũ rĩtirathaka, igũrũ rĩtirathaka. Tiga ũguo mũthuragwo itĩ cia machairman kanitha maturecara, ũkeyugithia niĩ ndirenda, nĩ ngoragwo ndĩ busy, no nĩ ũrenda ũthaithũ. Rĩu nĩ kũnganio nĩ Ngai akũrute ndũrĩrĩ-inĩ agũtue kĩrĩa arenda. Mwathani arogocwo, na nĩ egũgũtua kĩrĩa arenda. Ũhotani ũrĩa ũkuonekana nĩ ũhotani ũtarĩ woneka wa andũ arĩa Ngai witũ ekwĩyũnganĩria. No kũnganio ũikio wabici-inĩ ya wĩra wa Ngai, ũrutĩre Ngai wĩra, ũrutĩre Ngai wĩra. Wabici nĩ egwetereire nĩgetha ũingĩre wambĩrĩrie wĩra. No ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai nĩ kũmaka ikũmaka, nĩ kũmaka ikũmaka, tondũ mekũrigwo wagererio ha. No tuma nake haha nĩ Githiri, nĩwe tũgũkeraga nyeni nake, haya agererio ha. Bwana asifiwe sana. No tuma nake haha nĩ Recho wa Ngarĩ, agererio ha, ndũkũmenya kũrĩa wagererio. Bwana asifiwe sana. Kwĩna njĩra ĩrĩa Ngai witũ aranjaririe na mũgambo mũnene mũno arathondeka, na nĩ anyinyi mũno megũtaũkwo, nĩ anyinyi mũno megũtaũkwo. Mũthenya wa Friday nĩguo twarĩkagĩrĩria ihoya ritũ, na nĩguo twarĩkagĩrĩria ibuku ritũ rĩa athamaki. Nĩ ũkũndirikania nĩ athamaki cigana, na nĩguo twendaga kũrĩkĩrĩria ihoya rĩa Suleiman nĩgetha twĩnyitithanie na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Na andũ aingĩ nĩ magereire mathĩna-inĩ na magataũkwo, andũ aingĩ nĩ magereire maruo-inĩ na magataũkwo. Bwana asifiwe sana. Na andũ angĩ magakinya makinya marĩa magĩrĩire, ariũ na arĩ ithe witũ. No tũgĩthi kũrĩkia, na nĩ ndĩmwĩraga ũhoro wa kĩrĩma kĩ hinya wakĩo, no kĩharũrũka kĩrĩma wage thogora ũrarĩha, wage kĩgeranio, nĩ gũkoragwo kwĩna ciũria nyingĩ. Either ũrekererio gĩkeno gĩa gũkũhenereria nĩgetha wenderio spirit ya pride ũkĩharũrũka kĩrĩma na ũharũrũkĩrio kĩheo, kana wakorwo ndũrĩ, kehũthĩre kiugo gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũkũnyita na ti gũtũrĩka, kana wakorwo ndũrĩ kĩheo ũrabatara ndagĩka-inĩ ĩyo rĩ, nĩ iheo iria Ngai akũhete ũrarutithia wĩra rĩ, Bwana asifiwe sana, ũtũnganaga na mbara. Tũikarĩte haha tũng'ethetie gũkĩgĩa nduma, na kwagĩire nduma area yothe gũkũ within a very short time, tondũ Saitani ndaretĩkia wĩra ũrĩa ũrarutwo. Na thikũ ta igĩrĩ mbere nĩ ndakoretwo ndera Reverend Rachel kũrĩa arĩ tondũ nĩ thiaga kũmũcerera. Rĩu nĩ niĩ ndĩmũkoraga, nĩ niĩ thiaga kũmũcerera na kũmwĩkĩra hinya. Ngĩmwĩra nĩ ndona ũgwati kiumia gĩkĩ gĩgĩthira, he maũndũ marĩa Ngai anjarĩria, na ũguo tiguo kwabangĩtwo. Through mahoya na tũkĩhoya mũno,
tondu Ngai ndakihithaga andu aria mari ake ndundu. Thitima nicio ciorire, studio ikiihura nduma, itura riothe rikiihura nduma. Bwana asifiwe sana. Generator igiakana tondu Ngai ni amurathimite inyui mukahota kugura generator njega, tondu ti nie ndingihota yakwa ndirakigura yake kwaria ma. Generator ya milioni na nuthu ni ndirarora ndwareko ndire na wira nayo, no tondu andu a Ngai ni marenda huduma na ni marenda gutungatwo magakigura generator oyo na project ingĩ tutitinda tukiaria uhoro wacio, tondu Ngai ni atumanaga na njira ingĩ na ithuĩ tutaerewaga. Ihinda riu igikiruruma tondu ni automatic, ikihura ta bomu. Ngiririkania Reverend Rachel kuria ririkana maandiko ndaguthomithitie, ririkana kiugo ndakwirite ati Saitani ni ehandaga na koiga mutikurikia nigetha kumenyekane muri a wira wa moko ma Jehova, na nigetha umenyekane ni Ngai uguthurite agagutigithukania na nduriri. Ciugo icio no cio ndahuthirire. Mwathani arogocwo. Tukiambiriria gugetha ndo generator, andu a thitima ciarika muthenya uyu ungi ciarika kindu githagia thaa 7. Bwana asifiwe sana. No riboti yari nginyu, matu manyu ni maiguite, no 75% ni magoire kigerio, 25% ni mahitukire kigerio. No ningenaga ni urutani wa Jesu Kristo, tondu urutani wa Jesu Kristo ona utari na hinya agwikiraga hinya. Bwana asifiwe sana. Na agakwira ni ugutofora, ni kuhingwo wahingwo tiga kumaka, kimia giki ndukuhingwo. Na gukigia nduma yari nene muno, na twarorete climax ya igongona riu, Saitani akimenya haha, Saitani akimenya haha ni mwarema na kuria ni mwarema na kuria he handu ndathire ngipaki gakari offline iyo kihingirwo ni marori ma muthanga, na kereva ndacho kihingirwo mwena uri ungi, mundu we suguri-ini ciake. Na riria ndaririe na ona itipakaga hau gari icio mundu umwe agiuka akiuga hihi andu a mitugo miuru muno ni turute ngari ici ciao ici cia muthanga pumzi cikare thi, magiota kuhingiriria mundu atia. Na ni ndire na thina, ona ngeira na time njega ya guthoma kiugo kia Ngai. Makenegena mutumia umwe akimoria atiriri, no muraririria ni uyu ni murona taranegena, ni murona taramaka, githe mutiramenya one haha ni stress yaranina. Mundu mwe akijuria atiriri, ni uma na ihenya brother, ngimera ni nyuma nario, no niri ninirwo ni ngari ino neno tondu nio makihingiriirie, na ndiri undu ingikire, na ndereba itirakioneka.
mwathani arogocwo muno makĩnjũria atĩrĩrĩ, na nĩkĩ ũtararakara na nĩguo andũ marumanaga? Ngĩmera ndirĩ rũrĩmĩ rwa kũrumana ona njĩkĩtwo ũru, rũrĩmĩ rwakwa nĩ rwa kũrathimana, na harĩa ndateithio nĩ Roho Mũtheru kũũria ciũria ngoria kĩũria, no haha ndihetwo kĩũria gĩa kũũria, ũguo nĩ ngũiganĩra. Na rĩu tondũ andũ aya nĩ mathiaga makoiga magoka rũciũ rĩ, tondũ gũtikĩrĩ na wĩra wa mũthanga na wa kagoto na kĩrĩ, ũgwĩka atĩa? Ngĩmera ndirĩ na thĩna, ndirĩ mũndũ ngwĩta, ndirĩ mũndũ ngũthaitha ũkĩeherie ngari, nĩ njiganĩrĩte. Magĩthiĩ magĩcokanĩrĩra ndundu na hau, makĩrana ici ngari nĩ ikuona thĩna, ici ngari sitapata shida. Mũndũ ũcio ndarĩ na mbara, ndaranegena, ndara complain, mũndũ ũmwe wao ikanga agĩũka, agĩũka nginya ngari na harĩa ndetiranĩtie ũguo, kĩgũthagũtha, mzee, pole sana, pole sana, nĩ niĩ nengerirwo cabi, nĩ niĩ nengerirwo cabi nĩ ndereba, na ndagũthaitha ndekera, tondũ niĩ ndanengerwo cabi nyambire gũcoka na mũciĩ, ndathiĩ ndakora mũtumia wakwa nĩ mũrwaru mũno, na rĩrĩ nĩ ngwetagĩrĩra kĩhunjio gĩa thaa 7 TV ĩtagwo Theophilus, nyandĩke prayer request kũrĩ bishop ũhunjagia ngĩikũrũkia gakobia, niĩ nĩ njĩkĩraga gakobia, haiya arakũhe ũhoro waku, ũcoke ũmũrume, ũcoke ũrakare, ageka atĩa? Nĩ ahoyanagĩra nĩ aragia kiugo kĩa Ngai. Rĩu ndera mũtumia atĩrĩ, tũtikwamba gũthiĩ thibitarĩ tũtatũmĩte prayer request tũhoe. Rĩu nake aroka na rĩrĩ, tareke tũhũthĩre kiugo ũmakanga, twahota kũhonokia kĩndũ, ahota kũhoya tũhonokie mbeca. Ngĩmenya rĩu ĩyo nĩyo rebo yake, mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndereba athiĩte cuguri ciake, nowe nĩ atigĩte banga. He, ta njĩra korwo nĩwe ũngĩra mũndũ ũcio atĩa. Ndakũĩ, akũĩ wĩ TV-inĩ. Ngĩmũrora, ngĩũria Ngai rĩu ũkwendaga kũnduta atĩa. Ĩkorwo nĩ numire athuri aya, ĩkorwo nĩ numire andũ aya na airĩtu aya megũkũ na atumia arĩa megũkũ, ĩkorwo nĩ njaririe ũru, nĩingĩahota kũhoera mũthuri ũyũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona nĩ thiaga kanitha na nĩ wega kũhoya. Mũtumia waku etagwo atĩa? Etagwo Jeni Njeri Kabaiko. Ke tũhoe. Tũkĩhoya mũno, o hau nja ya ngari, na tũgĩkũhoera mũtumia ũcio. Ariũ na ithe witũ, wona tamenyaga gĩtũmi kĩa wone, waigua tamenyaga gĩtũmi kĩa ũigue. Tũkĩmũhoera na ngĩra Ngai, hitha kũrĩ andũ aya. Na ndamwĩrire nĩ tũrĩkinya rebu ĩyo ya kwĩhithaga gatagatĩ-inĩ ka andũ. Jesũ nake akĩhithanĩrie na andũ gatagatĩ-inĩ ka andũ, mecirĩtie nĩ mekũmũikia kĩhororoko-inĩ, na nĩwe tũtũkĩtie. Ngĩthiĩ
niguo ngari yakĩeheririo ĩngĩ kĩeherio ndiĩ kũrĩa ningĩ moimire othe tondũ wĩra ũrĩa ndanyitĩtwo nĩ tondũ waguo nĩ tondũ wa mũthuri ũcio nĩ tondũ wa ngoro ĩyo na ngaiguithĩka thĩinĩ wakwa ndirĩ na ũndũ na ndirarakara ngageria gwĩtua ndĩ mũrakaru ngakora nĩ kũrakara gwa gwĩtua nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ etua no ũgakora haca ngoro yakwa ndĩrahana ũguo mwathani arogocwo rĩrĩa ndoimire hau tondũ nĩaheire namba yake ya thimũ nĩguo ndacokire ngĩmwandĩkĩra message sorry ucio mwahoya nake ucio kuhingĩrĩirie nĩwe Bishop John Githiri irarokete kanitha akĩrĩraga akĩnjĩra tũratũkania nake bara tondũ ndinaikara kanitha-inĩ njatha-inĩ ui ndagũthaitha niĩ ndũkareke hũrwo nĩ Ngai mwathani arogocwo ndũngĩũrio nĩ Ngai ũkũnyitĩire niĩ na kũrĩ andũ angĩ mabangaga tuonane nao mwaka mũgima tũtarĩ tuonana no ũcio aranyitĩrwo hau nĩ Ngai akarutwo gatagatĩ-inĩ ka makanga akarutwo gatagatĩ-inĩ ka matereba akarutwo gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ tondũ hena ũrĩa Ngai amũbangĩire Bwana asifiwe sana kwĩna ũrĩa nawe Ngai akũbangĩire tũhonokie Jehova Ngai witũ ũtũnganie ũtũrute ndũrĩrĩ-inĩ rĩu ararigagwo atĩrĩ aranjĩraga atĩrĩrĩ rĩu ndarigagwo wanjĩra rĩ ndietĩkirie no ndacokire rĩu ngĩcokerio mbica yaku nĩ Ngai na ngĩigua thauti ngĩigua na nĩ maneo rĩu acokirie agĩcoka ningĩ na mũciĩ agĩcoka na Safiria ona ngari rĩu amĩtigire handũ horu gũkĩra harĩa amĩtigĩte Ngai tũrĩ mwĩhokeku Ngai ũyũ ũthuranaga na Ngai ũyũ wamũranaga na Ngai ũyũ itanagĩrĩria maguta nĩwe ũgũthurĩte na agakwamũra na nĩ egũgũcomora gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai ekwĩrehe we agũcomore gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ iria itoĩ Ngai na ihinda rĩa Ngai gũkũrathima na gũkwambararia thĩ nĩwe kĩendaga na etekwenda no ũrĩa mbarara nĩ ũngĩcoka gũka ningĩ nĩ ũndũ wa gũkĩharĩria nĩ ũndũ wa gũkĩrĩkĩrĩria ũtungata ũcio twakoretwo twĩ naguo mũthenya wa Friday tũkĩrĩkĩrĩria rĩu Saitani akĩona kũrĩa ũrĩa ndanarumana ndanaria ũru ndanarakara na ndiarakaririo na hanini Bwana asifiwe sana na ndiaiguire ruo rwa ngoro na nginya ngĩhoera mũndũ ũcio ndiamũhoire matũhũhũ aca ngĩerekeria kĩrathimo thĩinĩ wa family-inĩ ĩyo ngĩerekeria kĩrathimo thĩinĩ wa mũthuri-inĩ ũcio Ngai akĩmũruta ndũrĩrĩ-inĩ ajiri ni ndahonoka rĩu biũ ajirire aki nimeokoka cha ukweli sasa niko serious kikiuga no wega tondũ tokona rakĩrĩ serious ũguo no nginya kũngĩagĩire na blackout tũkĩharũrũka kĩrĩma na ndũgecirie atĩ nĩ tũtigithĩirio nĩkĩo ndakwa ndũgecirie atĩ nĩ umĩte magerio-inĩ as long as wĩ rũgendo-inĩ rwa matu-inĩ ndũgecirie atĩ kwĩ hĩndĩ ũgũthiĩ smooth kĩrĩa ũrĩkaga nĩ thayũ wa ngoro no hotani ũkona nĩ woka moko-inĩ maku ndagĩka ya mũico mwathani arogocwo mũno na we nĩwe ũthurĩtwo no kamũrwo nĩ Ngai ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe wĩhokeirwo na nĩwe Ngai etereire ũkue cabi cia kĩrori ta kĩu na ndũramenya nĩ ũtungata ũgwetereire harĩa Bwana asifiwe sana tũhonokie Jehova Ngai witũ ũtũnganie ũtũrute ndũrĩrĩ-inĩ nĩgetha tũcokagĩrie rĩtwa rĩaku rĩa mũrengatho gũkumio gwaku rĩ tũgĩtũre twĩrahaga nĩ ũndũ waku gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ-inĩ icio rĩ ene marori macio matereba Ngai witũ nĩ agocirwo na Ngai witũ akĩonekana Ngai witũ akĩambarara mũno atĩ macereirwo
no acereirwo etereire thaa mũgwanja ikinyi nigetha maikie prayer request. Andũ aingĩ na matiũĩ ikoragwo arĩ gũcokera mecira nĩ live bwana, no tũkĩonaga message tondũ harĩ ũrĩa igĩũkaga tũitigithia TV nĩ ciũkaga thimũ-inĩ citũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ egũkũngania akũrute ndũrĩrĩ-inĩ, nĩ egũkũrogota. Tũtigũ strain. Kĩrĩa tũgwĩka nĩ kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwene wĩra erutĩre wĩra. Mwene ũtugi wake wonekane. Mwene hinya wake wonekane igũrũ ritũ. Mwene gũtoranĩria mĩĩrĩ ĩno, ũtorania wake wonekane mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Tũtitigithĩirie gũthiĩ na mbere na kũrĩkĩrĩria ibuku rĩa thamaki, tũtitigithĩirie. Tondũ ibuku rĩa thamaki rĩtithamĩte, na thitima cia ibuku rĩa thamaki na generator ya ibuku rĩa thamaki citiorire na itiahũrire blackout. Nĩ citũ ciekire ũguo. Ũguo gĩkĩ kiugo gĩtitoretio. Gĩkĩ kiugo nĩ kĩhotanĩte na gĩtũrĩte gĩkĩhotani. Nigetha harĩa andũ magũire kĩgerio tũmere ndũkagwe rĩngĩ, rĩu menyerera nĩ ũndũ wa rũciũ rũngĩ. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Ũrĩa andũ metereire kũigua matiaiguire, na andũ makĩhũra thimũ mũno. Maikarĩte thĩ ũguo meharĩirie rĩu. Nĩ hĩndĩ ya ihoya rĩa kũnyitithania andũ na kĩgongona gũkĩgĩa blackout. Saitani ndaretĩkia atĩ wĩ moko-inĩ marĩa magĩrĩire. Saitani ndaretĩkia atĩ wĩ harĩa hagĩrĩire. Ndũgecirie atĩ ithuĩ tũrĩ andũ superior mũno tũtigeraga magerio-inĩ. Nĩ ũgeraga magerio-inĩ. Ta kwĩ hĩndĩ barabara ya Naikuru ngĩthiĩ kĩhunjio. Twĩ mahoya-inĩ. Atumia Ngai amũrathime. Amen. Rahab Njoroge Roici Muthoni. Sena Njoki Ngai amũrathime. Na Recho Sege. God bless you. Ndĩ bara thiĩte. Mũtumia akĩohora mwana diaper. Ndiũ no amwĩrire nĩ ĩteagĩrwo ndirica-inĩ mbathi ici cia masafa marefu. Ĩno nĩ ndathi njugĩte wagĩrĩ. Ndonire tarĩ araika. Ndonire diaper yagambia gĩcicio. Na kĩrĩa gĩakiumire ho nĩ ũkĩũĩ. Tondũ diaper ndĩteagwo ĩtarĩkĩtie wĩra. Ngĩamba kũrigwo nĩ atĩ ũũ. Ndũgateage gĩko bara. Isiraeli rĩgĩathwo nĩ Ngai atĩ na rĩrĩa menja ya kĩraro kĩrĩa kĩroima na thĩinĩ waku kenja karima ũgathika. Tondũ Ngai nĩ egũka gũcera gĩthaka-inĩ kĩu na angĩirio ngoro nĩ gĩko gĩaku nĩ ũkũrumwo. Ndambĩrĩirie kũhera mehia ma mwana ũcio, ma mũtumia ũcio, ona ma andũ arĩa me ngari-inĩ. No ndereba wa ngari ĩyo nĩonire. Tũgĩthiĩ tũkĩrũgama harĩa ũguo hakuhĩ na ũkĩingĩra na girigiri, akĩrũgama hau. Na niĩ ngĩkĩmuma thutha ngĩrũgama thutha wake. Agĩũka akĩnjĩra I'm very sorry mzee, very very sorry. Andũ aya tũtiũĩ tũkũmeka atĩa. Ndereba nĩ agĩiguire ruo mũno. Rĩu kwanjerekia acoke anyone na kara. Akĩnjĩra niĩ nĩ ngũthambithia ngari ĩno. Ngĩmwĩra tiga kũmaka. Akĩnjĩra ĩhĩ.
mutungatiri ndathimira rugendo ruru no reke thambie ngari ino akijira ngari ici citũ nene bathi tuthambithagia na 2,500 neno yaku nĩ njũĩ ĩrĩhagwo 200 no nĩ tondũ wa gĩko gĩkĩ rĩ reke tũmĩthambie na 1,000 ngĩmwĩra rehe gũtirĩ thogora igongona rĩothe nĩ momoragwo na igongona kũngĩkorwo kuma ũru kũharĩrĩirio ndereba ũcio akĩrũgama ithenya-inĩ ngĩoya 1,000 yakwa ngĩikia wathu ona hatiarĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. No ndũrarakara nĩ maũndũ maingĩ mũno manyinyi mũno marĩa Saitani akoragwo agĩtũgeria twĩ mahoya-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ. Ndũgeterere atĩ ũndũ mũnene Saitani etereire ndute ndiri mũtwe we kotari hakiri no ũyũ asa relax tondũ hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũrĩ ũrutani wa Ngai no ũrutani wa Ngai ndũhananaga na wa mwarimũ ona ũrĩkũ. Gũtirĩ mwarimũ ũrĩ wohĩga gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ mũrutani ũrĩ waneneha gũkĩra Roho Mũtheru wa Ngai. Wathiĩ kĩgongona-inĩ wathiĩ kũhunjia na nĩ wetereirwo ona ũhoro ũcio ndĩrenda andũ a Naikuru. Bwana asifiwe sana. Kahũrwo na daipa mũnyakari nĩ ndakĩhingĩte icio na ngari ĩgĩgĩthiĩ gĩthambio hau girigiri ndereba ũcio na nĩwe wanjĩra nĩngũkuonia harĩa ngũingĩra tondũ nĩho ndwaraga ngari cia mwene na nĩho ngũthiĩ njuge thambĩrio ngari ĩyo ndigĩokĩre hanini nyambatie andũ. Thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ ka matereba rĩ no wĩcirie ndereba wa matatũ akĩbehave ũguo kana nĩ imagine we mnakuanga na maringo nini ona nĩ wega wa gũthwo ũguo kĩ no nĩ mũciari nĩ mũthuri nena ngoro ya Ngai no nginya Ngai amũrute gatagatĩ-inĩ ka ndũrĩrĩ ka matereba ndũrĩrĩ gatagatĩ-inĩ ka nasi iria mũrutaga wĩra nacio rĩ menya nĩ kũrĩ nasi ndũrĩrĩ Ngai egũgũkũra gatagatĩ-inĩ kao. Gatagatĩ-inĩ ka arimũ arĩa mũthomithagia nao menya nĩ kũrĩ arimũ ndũrĩrĩ Ngai egũkũruta gatagatĩ-inĩ kao nasi arimũ ndũrĩrĩ mekũrigwo kũrĩa wahĩtũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ndũgecirie atĩ no tũgerere maruo-inĩ manene ma kũmakia andũ. Kĩrĩa gĩkoragwo kĩho nĩ kaũndũ kani kĩgeranio no gĩkoragwo gĩkĩnene mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ ũkoragwo wetereirwo warie ũru na kanua gaku. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria ũhonokio-inĩ na gũtorania nĩ cia Jesu witũ na Ngai nĩ egũkũhonokia na Ngai nĩ ekũhonokia atũrute atũnganie atũrute ndũrĩrĩ-inĩ. Ngai nĩ egũkũruta ndũrĩrĩ-inĩ icio gatagatĩ-inĩ ga atumia acio makeraga nyeni we Ngai egũka akũrute gatagatĩ-inĩ kao tondũ angĩ makeraga nyeni icio na mĩthaiga nogo na ũragũri na ũhoi wa mĩhianano we Ngai egũka akũrute ndũrĩrĩ-inĩ icio moranagia wagerera ha. Bwana asifiwe sana. Tũhonokie Jehova Ngai witũ ũtũnganie ũtũrute ndũrĩrĩ-inĩ nĩgetha tũcokagĩrie rĩtwa rĩaku rĩamũre ngatho gũkumio gwaku rĩ tũgĩtũre twĩrahaga nĩ ũndũ waku. Gũkumio gwaku Ngai kũrĩa ngũtũma ũkumio nakuo kũrĩa ngũtũma ũtĩo ona ngari ĩhingĩrĩirio mathaa matatũ kũrĩa ngũtũma ũtĩo ona ngari ĩhũrĩtwo na ndaipa ũgĩthiĩ na bara. Bwana asifiwe sana. Tũtũre twĩrahaga nĩ tondũ waku.
Hĩndĩ ĩmwe haha taũni River Road he mũtungatĩri, no ndamenyire nĩ mũtungatĩri tondũ akĩrĩ na kora, akĩhĩngĩcwo nĩ matatũ rorete na Kariũka ũguo agĩcoka na Thika Road, akĩhĩngĩcwo nĩ matatũ, no nĩmetĩkirie arĩ mũtungatĩri, na nĩndirikanaga twarĩ na revelation nginya nĩtwathekire mũno nĩtwathekire mũno, irumi iria ciarĩ hau, nginya rĩu ikaganĩrwo rĩa mwĩra, pastor pole, wacha kututusi tafadhali pastor. Rĩu makĩona no mahũthĩrire taitũ ĩyo yake, anga nĩguo aririkanire, ndonire akaguoko, aya nganyuma na kara, ndutigae gũtiga ũhonokio nyũmba, tiga gũtiga ũhonokio bedroom, umagaraga naguo, ũtungata tiga kũũtigaga bedroom. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩa ithe witũ, tiga gũtigaga ũhonokio gwaku tĩmbũru, tigaga kuoyaga ũhonokio waingĩra gĩti-inĩ ya kanitha na waikarĩra gĩtĩ gĩa kanitha atĩ nĩguo wamũkagĩra ũhonokio. Tuĩka marũa mega megũthomeka. Nĩtwaiguanĩra ndungata cia Ngai. Ũguo rĩ, ũmũthĩ hwainĩ Ngai atwĩtĩkĩria na Ngai atwĩhokera, tondũ ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩtũgũcokera ibuku ritũ rĩa athamaki harĩa twakinyĩtie. Niĩ ndikũnoga nĩ gũcokera, nĩ tondũ wa ngoro yaku, nĩ tondũ wa meciria maku. Ndikũnoga. Ona thitima ciora rĩngĩ, ona generator ya hea rĩngĩ, tondũ ya blast record blast handũ ngĩciria nĩ generator. Mwathani arogocwo. Ndikũnoga. Nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ mekĩkaga ma gũkũraga ngoro, na rĩu ndona atĩrĩ ndingĩingĩra na ũhoro ũcio ndagĩka-inĩ ĩno, itambĩte kũ prepare meciria maku, tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire, nĩgetha ũmenya nĩma tũtiarĩkĩrĩirie, nĩtwatigarĩrĩire na ihoya rĩa kwĩnyitithania na kĩgongona, na Ngai etĩkĩrie tũkorwo na ihoya rĩu rĩothe kiumia gĩkĩ, ithuĩ tũtirĩ na thĩna, na nĩtũgũthiĩ cece, nĩtũgũthiĩ twĩmenyereire. Bwana asifiwe sana. Nĩndirikanaga hĩndĩ ĩngĩ, na nĩ wega kũmũheaga real life experience ya mahoya na ũtungata ũrĩa Ngai anjĩhokeire. Ndirikanaga hĩndĩ tũikaraga harĩa Zimmerman, harĩa hakuhĩ na Roysambu, ũguo tuimagĩra ũgathiĩ direct, ĩtagwo kĩ? Opposite direction, ũkambata ũguo ngari igĩthiĩ na Githurai, nĩgetha ũkĩre mwena ũrĩa ũthiĩ na taũni. Rĩu ndĩ hau ũguo ngiumĩrĩra hau ũguo Zimmerman ingĩambata ũguo nĩgetha thiĩ harĩa Roysambu, thiĩ nyingĩre ngari. Ndĩ harĩa ũguo kĩanda ngĩrwo amba ũhoe, he gĩkuũ kĩ harĩa mbere, na nĩ gĩkuũ kĩritũ mũno. Ndikararagia mũgambo ũrĩa wanjarĩria. Ngĩthiĩ ngĩtirania na mũthuri wĩ hau ũguo waigĩte kiosk, ngĩmwĩra tamba ũhe gatĩ hau guka, twamwĩtaga guka. Ngĩikara hau thĩ, akĩnjũria nũũ weterera, ngĩmwĩra we guka rĩ, kenyambe hurũke ndagĩka cigana ũna. Ngĩingĩra ihoya-inĩ, ngĩra Ngai nĩndaregana na gĩkuũ gĩothe, nĩndaregana na mĩbango yothe Saitani abangĩte barabara-inĩ ĩno. Hĩndĩ ĩyo Roysambu nĩ hakoragwo na accident nyingĩ mũno. Nĩndaregana na ũru wothe Saitani aharĩrĩirie. Ngĩrĩkia mahoya, nĩ ndahoyagĩra rĩu andũ arĩa marahĩtũka, ngĩũkĩra ngĩrwo atĩrĩ ndũnoiga we ndũgũkua. Gĩkuũ ti kĩa andũ acio ũrahoera, kĩharĩrĩirio nĩ ngoma kuma kusimu gĩgĩaku. We no ũgĩũkĩre, ithe ti kaba ũkĩambe ũkĩrũgamia maũndũ mothe. Ngiuga Saitani tathikĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo nĩguo twambagĩrĩria kũhanda ministry.
kiari kiumia gitu kia mbere na twakoretwo twi mahoya-ini na niguo twathiite tukagura ite na Reverend Lecho ite 30 uguo ndacokaga tauni guthie kurora tumetha tukiambiriria Theophilus Saitani ndetikagia uguo no taguo ono muthi atari aretikia iguru riaku na iguru riakwa na nikio gitumaga wona ni gukoragwo na premature death mundu atarikitie wira ni kwaga gwathikira mugambo wa Ngai na kwaga guthikiriria mugambo wa Ngai ngikira Saitani thikiriria ni ndirahunjia thi ino yothe mutumia kwa nera hunjia thi ino yothe tutirakua na gikuo giki uhaririirie gitigukuo ni mundu uguo ngiko kuma na mubango kubangite ri ni ndabangura no ndakwira ngithi kwambatira hau gunyite barabara ru ya Ruisabu hokire Nissan a pickup Nissan Datsun ekuite makorofia mahoritwo ni ruhuho makiambiriria guikuruka makiambiriria guitika mothe na ti meru matiari meru mari methe ndiyo kana matwaragwo Githura ithoko kana matwaragwo ku maitikire pick up yo mothe makorofia ta ngiri imwe nira imagine makorofia ate barabara iyo ndenda gukwira atiriri nayo bathire haha ikurukite makorofia mambiriirio ku riu na ngari iroka speed limit gikarugama ni twahitukana nayo bathi haha thutha yukite ikiambiria gukinya makorofia maria ria guthagurikaga batari thita riu wira witu na aria twari nao wari kwigita makorofia ni ndaingirire kamutaro-ini kahu tondo ni makorofia maya ni maingi na bathi speed iria inayo na ni hari mundu ria guthire agithiuruka akigwa bara no ngiuga ndegukua na ngimuhoera muno kinyaga ikorofia ri gaikio guku kibego gaikio na guku guothe nginya andu makiuga na ni moraga ngire ngari nyingi muno icio nginya mwena uri ungi na mwena uyu iria ciumite bathi thutha hari handu ho na ni makorofia kindu kinyinyi muno utangiciria twikage ati mutungatiri ri rambagiriria kanitha hari ari areciragia kanitha ni muthako areciragia kanitha ni muthako Ngai aramunengeranire moko-ini ma makorofia aroragirwo ni makorofia kanitha ti muthako katigwa andu moigaga Bwana asifiwe sana uguo Ngai ni akoragwo aritie na niguo ndimwiraga Ngai ni akoragwo atumanite na Ngai ndahithaga andu ake ndundu kiria twikaga ni kwaga twaga gwathikira mugambo wa Ngai ariu na ari ithe witu Bwana asifiwe sana na ni kwagire na damage ya rĩrĩa barabara na ndĩambitie gwakũ nĩ mocaina ya Thika Road ngari nyingĩ nĩ cioraga ngiro icio andũ makĩhũragwo kũu no ndiahutirio ona nginya kũgũrũ no igua harĩa kwĩrĩtwo target no Bwana asifiwe sana Ngai witu ni ari tuhonokagia maundu-ini mothe tariu mwaki uria wari kuo thina uria wari kuo ithu tutingihota kuunina na kuuhoria no uroka ukathatira hau ugathatira inyu murarakara ni thitima kura murarakara ni generator kuhia kana gukihia gugicina nyamu icio no kwina kindu gia thatio ni Ngai Saitani egukite na njira ya mwaki uhoririo ni mwene hinya urugamirirwo ni mwene uhoti tondu ukaga ndeka ya muico ndangigiria mwaki ndugoke na ngienda kuugiria ndugoke no augirie no ni endaga uke nigetha ukaririkana ugithi guthondekithia generator ugithi guthondekithia thitima icio ndagiraga fundi utuku thainya wa generator wa thitima
Zimmerman kamugira ngamucokia cio ngiagoka akagirwo gatho ai wira ndongerutĩka thaa ici indo no igurirwo rũciũ nĩ sawa mũtikamake ũgwĩka atĩ akĩhunjio nĩ ngũhunjĩtie tondũ nakorwo Jesũ nĩ oka ndagĩka-inĩ ĩyo rĩ ũrĩa ũkũiguĩte githĩ tiwe ũgũkĩiguĩte mwathani arogocwo rekei ndĩmwĩre ikaragai mwĩharĩirie na mũtigatigagwo na thutha mĩkĩre-inĩ ya maũndũ mũtigatigagwo na thutha kiugo-inĩ kĩa Ngai kiugo-inĩ kĩa Ngai ũthamaki-inĩ wa Ngai mũtikareke tũtigagwo na thutha mwathani arogocwo ũthamaki-inĩ wa ũrĩa ũrĩ hinya mũtikareke tũtigagwo na thutha tondũ Ngai witũ nĩ eharĩirie mũno gũkũhũthĩra we tigana na ndĩti cia ndaimono tigana na mĩbango ya Saitani nderitwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ ũrĩa watwendeirie generator reke ngĩkwĩre ici generator itirĩ thĩna cionaga nĩ wendia na ũgũri na itirĩ mathĩna na ũhoro wa mwaki nĩ wanina ĩno studio ndĩrĩ hĩndĩ kahora mwaki kĩmũri haiya nĩguo Bwana asifiwe sana yahorire ngĩmũria atĩrĩrĩ githĩ twanjĩrĩte agĩcoka ofa akĩnjĩra atĩ tondũ mũrata tondũ na mũndũ nĩ akuaga tiga kũmaka bishop tondũ rĩu ngũkwĩra atĩ ũngĩ na nginya na ithuĩ nĩ twamaka tũtakĩrĩ twaigua ũguo na gwaku rĩ gũtikĩrĩ na rũndi nene atĩ gũtuĩke atĩ ti ya kwenja mahiga ti drill cia kwenja mahiga na generator ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kwenda drill ya kwenja mahiga rĩ nĩ nyinyi kũrĩ ĩno yaku Bwana asifiwe sana ũguo rĩ kamera rĩ na kompyuta rĩ ke tũtigĩre Ngai tondũ nani rĩu ndiũĩ Bwana asifiwe sana ona nĩ ũkĩma ona nĩ ndikĩũĩ no kũrĩ thĩna wonekire aca gũtirĩ thĩna ũngĩ wonekire kana nĩ wongereire hatirĩ macini tuongereire ona korwo nĩ tuongereire rũndi ĩrĩa ĩna generator ĩno nĩ nene wa mbere ndũradirwo mahiga ndũrakoroga nayo ndũracinĩrĩra nayo so reke tũgĩtigĩre mwene wĩra ngĩmũria na tondũ wanjĩrĩte akĩnja ũguo noguo ngũkwĩra tondũ tũgĩciendia noguo twĩraga andũ mwathani arogocwo ndigũcenjia my statement no ũndũ ũkĩrĩ Ngai-inĩ rĩ ũndũ ũrarũo naguo nĩ Saitani rĩu ngĩgĩcoka rĩu niĩ ndirarũa nawe tondũ nĩ ngũthondekeire wĩra no Saitani nĩ ararũa nawe Bwana asifiwe sana ikĩmwĩra nĩ ndakĩigua mũrata na nĩ wega mũndũ kũrũgamaga na confidence ya Ngai ũrĩa etĩkĩtie na nĩ ũĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ndahotagwo nĩ mbara tondũ korwo nĩ gwakanire mwaki kũngĩarĩ kũru no Ngai okire akĩũthima no mũbango wa Saitani warĩ mũru makĩria moguo nĩguo tũreranaga na mũtumia wakwa ngamwĩra akanjĩra maũndũ marĩa Ngai atũgitĩra nĩ maũndũ manene nĩ ngenaga nĩ kũgĩa na mũtumia brave ti kuona tũndũ agatinda akĩrĩra tinde hau atĩ niĩ ona ndithiaga kũgiria Reverend Rachel maithori ũcio wĩra ndikoragwo naguo mwene kũmwĩta nĩ akoragwo amũmĩtie nĩ akoragwo amũrutĩte na ndoragia tũgwĩka atĩa Bwana asifiwe sana nĩkĩarengeka ũbabanga atĩa tũiganĩre tũkinyie hau kĩangahang'ĩre andũ a thitima nĩ ũndũ wa andũ arĩa maroka kũingĩra rũcinĩ sawa kũrĩ ũrĩa Ngai agitĩra na mũgathiĩ na mbere na rũgendo na tũkarĩa tũgĩthekaga by the way mĩtheko ĩrĩa yarĩ gũkũ tũkũrĩtwo tũkĩhingũra
niki nduri na thina wira uyu ndungiuhota Ngai atakuhotithitie na ndungituma utatumitwo. Bwana asifiwe sana. Uguo kiugo gitu gĩa kwambĩrĩria mahoya ma rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ nikĩo tũrathoma thĩinĩ wa Thaburi 106 kamũraini tu ka 47, na ndinakũgiria ũthome yothe. Tũrathoma tu kamũraini ka 47. Tũhonokie Jehova Ngai witũ, ũtũnganie ũtũrute ndũrĩrĩ-inĩ. Uguo Ngai nĩegũkũngania akũrute nginya ikuũ-inĩ cia ndũrĩrĩ. Ngai nĩegũkũngania akũrute nginya mathĩna-inĩ marĩa makoraga andũ a ndũrĩrĩ. Ngai nĩegũkũngania akũrute mathĩna-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Tũhonokie Jehova Ngai witũ, ũtũnganie tũrute ndũrĩrĩ-inĩ, nigetha tũcokagĩrie rĩtwa rĩaku rĩamũre ngatho. Gũkumio gwaku rĩ, tũgĩtũre twĩrahaga nĩ ũndũ wakuo. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ũkoragwo thĩinĩ wao rĩ, nĩ magocaga Ngai nĩ tondũ waku. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũthiaga ciama nao rĩ, nĩ magocaga Ngai nĩ tondũ waku, kana makuonaga makahitha mabuku. Gatagatĩ-inĩ ka andũ acio mũikaga itate nao rĩ, nĩ makũhithaga makamenya tũtikwĩra Roici Muthoni nĩ niĩ ndĩrarĩ ũmũthĩ tondũ no egũkomba. Ũĩkaine ta mũkombi mbeca cia kĩama, na wakomba cia ng'ania ndũcokagia we. Gatagatĩ-inĩ ka andũ acio rĩ, warũgama wega Ngai nĩegũgũtigithũkania nao. Mwathani arogocwo. Githiri na andũ mahũraga thimũ mũico wa mweri, kana rĩrĩa watua kũheo rũni, rwatua kuma, rwaingĩra bengi ũmũthĩ, rũciũ thimũ, halo, ngwenda gũkũria kana no ũndeithie na 100,000 na woete milioni, na ndũroyaga ya gũkombanĩra, ũroyaga ya mawĩra maku. Ũkarigwo atĩ andũ mamenyaga atĩa mũndũ mbeca ciaingĩra akaunti-inĩ. Tondũ ndũrĩrĩ nĩ cingĩragwo nĩ roho wa ndaimono wa gũteng'erania na kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Ũguo Ngai ũyũ atangĩkũnyita akũrute thĩinĩ wa ndũrĩrĩ, ndũngĩhota we. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũkũingĩra mahoya-inĩ ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai nĩegũkũruta ndũrĩrĩ-inĩ iria mũtindaga nacio. Ndũrĩrĩ rĩ, nĩ mũndũ ũtetĩkĩtie Ngai na mũndũ gũtarĩ ũndũ atangiuga thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mũndũ ũtarĩ ũndũ atangĩnyũrũria Jesũ naguo. Ona mũciaranĩirwo nake, ũkaigua mũndũ aramenereria ũthamaki wa Ngai, akamenereria ũthamaki wa Ngai, ũkariga ũyũ no my sister kana nĩ my brother. Ati roiga atĩ my brother. Bwana asifiwe sana. Nĩngũririkana mũtumia mwahũrire thimũ akĩnjĩra nĩ ndakenire nĩ kĩhunjio kĩa mũmena Kristo, tondũ nĩ ndataũkirwo nĩ mũthuri wakwa nĩ mũmena Kristo, na nĩ woigire mũmena Kristo arakoma gĩthũri-inĩ gĩaku. No we wĩciragia mwĩ hamwe mũno, no nĩ mũmena Kristo. Your daughter, your son, no wĩcirie nĩ ciana ciaku, no ũcihoire Ngai mũno, no nĩ amena Kristo. Your brother ũrĩa mũkũrũ kwanyu na ũrĩa mũnyinyi, no wĩcirie nĩ andũ a bata mũno, no nĩ amena Kristo. Jiadhari sana. Ngai nĩegũkũruta ndũrĩrĩ-inĩ icio itoĩ Ngai na akũhonokie. Na kũhonokio kũrĩa ũkũhonokio nakuo nĩguo gũtũma rĩtwa rĩamũre rĩa Jesũ Kristo rĩtĩĩo igũrũ rĩaku, rĩtĩĩo mũno igũrũ rĩaku. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrutaga wĩra nao, menya ti ahonoki we nĩwe wendete Ngai, na ndũkoige atĩ nĩ twendete, uga niĩ nĩ nyendete Ngai. Andũ matiendete Ngai ũrĩa ũreciria, we nĩwe wendete Ngai, na nĩwe ũthurĩtwo na ũkamũrwo na nĩwe ũkũrutwo ndũrĩrĩ-inĩ. Bwana asifiwe sana.
ndugecirie muthuri wa your daughter kana mutumia wa your son niendete Ngai, niwe wendete Ngai, we niwe utuite matua ma kwenda Ngai. Ona ndungihota gukinya level ya kuga ta Joshua ni na nyumba yakwa yothe ati turitungatagira Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni atuteithie. Muthenya wa muthi ni ngwendaga ku request na gitio kinene muno, ndenyihitie muno, tuthie na mbere na mahoya kwambiriria riu hau gukinyitie kunyua tumae ukinyie uige metha-ini ogo ni gukundite ria mwico riu ukunde wega uige mai thi kana gacai thi kana gacuru thi. No ni ngwendaga riri ariu na rithe witu na uthikiririe wega na unyite wega to turi mahoya-ini tuongongerere thiku. Nikio ndakwire ni kugutariria umuthi no menye twi thiku-ini ya kaigana. Tukuongerera thiku atiriri twambiririe umuthi kuma 6 kweli 6 tikinyu riu thaa ici no urie fiu hune no igikinya 6 na ndagika imwe ucokie iciko thito no ucokie ikombe thito na ndakuguthukira uguo tehariirie tondu mwiri ni ndenda kuumenyeria. Anything can happen, anything can happen. Tiga aria mena itumi itiganite wio kuhotari na wio taranyua dawa ri na wio tarongithia ri we mutheru maitho-ini ma Ngai ri we mutumia we muiritu ri teka atiriri uge ndikwiharireirie no ni ndambiriria mahoya. Tatigai kuhonoka uhonokio wa program. Saitani ni aumenyaga akamenya aya mokaga makagea na gucukura kwa Rucini, makagea na mahoya ma bururi. Bwana asifiwe sana. Tondu matirarithio na matiratongorio ni roho wa Ngai, mahuthagira doctrines iria cieho na iria ifuatanaga. Tathitukira uge ni ndambiriria umuthi ati kuma Wednesday ni ndiramenya ngakorwo mahoya-ini uguo ni twambiriirie na level ni tukinyite na tugeka uguo kwa prepare psychologically. Riu tathitukira umuthi na tuthie na mbere na riu kwanja ri umenye turathie thiku cigana: Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday Rucini to break thiku 4 4 good days. Na ni njui atiriri twi hamwe na inyu ni tugwikira na hinya na ni tugutoria. Andu thimu iria mahurite haha bishop ni thengiu nie ndireciiragia ni kuhota guthie thiku 2 na mandirathire mathaa 24 ndiretikia tageria 4 tokongerera. Bwana asifiwe sana. Togongerera tuthie thiku 4 kuma umuthi thinacara. Friday Rucini thinacara, Friday Rucini tuka break ti hwaini tuka break Rucini Friday. Nitwaigua ni randu Ngai twambe tuthie 4 turore kana no tuhote na ndugathie dry fasting. Nyua gacai, nyua tu, kunyua gutheri, ndinoiga kuria nginya itunda. Ndari horo wa kunyua gutheri he hindi gukinya ona ukiendaga irio wage gucikinyira ni maundu maria magutindikite. Nitwaigua ni ndungata cia Ngai kunyua gutheri, kunyua gutheri. Na ndukahana mundu ungi uranjirire ati hindi ya fasting anyuaga ndibei akario akariganirwo.
riu agokira rucio ningi mutu ningi akanywe ngi ndono ciru ni roho wa riu ambiriria riu ciambiriria ati. Bwana asifiwe sana. Tuigua nira ndungata cia Ngai. Ogo ni twetikaniria ri na aria twina ori ta nyandikirai hau ori ni munjira ati niguo ni twambiriria kuma umuthi 6 tonda mwira rucio ri mugwiko mwe prepared psychologically yo ngihithukirwo hingiririo we tambiririo umuthi na unjira ni ndetikira Ngai ni egutwika mundeithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu amurathime na Ngai witu amuririkane. Uguo menye wi wira-ini na ndukaneterere riri wi mahoya-ini kuganwo ati wi muhoi. Kwanja ungikaigwa mundu arakwira ati wanduire muguthaithi mweherere muthaithani ni roho mutheru ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Ngai hotithia, Ngai ndeithia, Ngai hotithia, Ngai ndeithia. Icio nicio ciugo cia mundu wa Ngai. No akimenya Ngai nini akendwete mumuthaithi na akandua muhoyaniri we koroya giti kioria wambirwo mutharaba iguru muthenya barigici koroya giti kia roho mutheru. Ithuĩ ni kwiruta tureruta, ithuĩ ni kwiruta tureruta. Ithuĩ ni kwiruta, rekei twirute. Ndukanarikie kirathi kia roho mutheru. Tigo guo ndumoigaga ati ni ndikitie guthoma deliverance yothe. Ndio wathoma kirathi kia deliverance na nie thomete deliverance yothe. Thomete deliverance yothe. Ngai witu ria tuiguirire tha ariu na ari ithe witu na ni ndimwendete ni tondu wa Mwathani na njui ni muthomete, ni njui ni muthomete deliverance yothe. Ewa njirire ni athomete deliverance yothe ngimwira gukena na kurathimwo ni aria mathomete magathomithio ni roho mutheru no ti andu. Na mundu rĩ na gutu gwa kuigua ni akĩigui. Ni ndirakenire muno ni kihunjio na ndirakora ni kiteithĩtie andu aingĩ muno. Ndirera Ngai ni thengio tondu migambo ĩngĩ ona tukiaria tutimenyaga kũrĩa roima. Roho niwe wendaga kuruta andu aria mari ake, niwe wendaga guturuta. Ni muyo na ningi aria haha ngoragwo ngithomithio ni roho mutheru wa Ngai. Ndingihota ndigukuhitha ati no hote ti ngwire ni nie ni ugi wakwa tigo guo mwiguthauthaga githuri mukio ni wihia wakwa munene muno. Ni ndingihota Ngai atari hamwe nani. Uhoro wa uria andu mohoraga andu te athi kuhakwo maguta ma muico. Uhoro ucio ni warituhiirie andu muno na he muthuri urahurire thimu aranjira niwe wahurire pastor wao thimu akimwira ukawohore mami tondu mami ni agiikire muno. Aranjira Ngai uguo ni nie ndetirie gikuo kia mami. Uhoro ucio ni uraneneheirie andu muno na ndirera Ngai witu anenehe muno ni tondu wa undu ucio.
no na inyuĩ rĩrĩa mũtoĩ andũ a Ngai mũtiũragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete nĩ gwathwo mũgwathwo. Mũthuri ũcio arĩraga maithori akĩnjĩra woi mũtungatĩri, ona kwĩ hĩndĩ karoho kau kaingĩrĩte, mũtumia wakwa arwarĩte cancer, akarwara, ngona nĩ ngwĩta mũtungatĩri ũke amuohore niĩ tondũ ndikwenda kuona mũtumia ũyũ agĩthĩnĩka. Athi kuoya thimũ amũhũre ũke ahakwo maguta ma mũico, no oigire nĩ kũrĩ makwambĩrĩria na makũrĩkĩrĩria andũ a Ngai. Na tondũ nĩ ngũthomithia ũhoro wa anointing oil, nĩ ngũthomithia na ngakorwo nayo haha nigetha andũ mataũkwo. Angĩkorwo maguta nĩ gũtuanga matuangaga macoki mothe ma caitani rĩ, nĩkĩ gĩtũmaga matituangaga macoki ma gũcokia mũndũ muoyo? Matuangaga ma kuohora. Ũhoro ũcio nĩ waneneheirie andũ mũno na ngĩra Ngai nĩ thengio, na andũ makĩnjarĩria mũno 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 mũno. Ona ira no ndanyitaga thimũ cia maũndũ macio. Harĩ ũranjĩrĩire nĩwe wohorire kana gake, kana ga class 8. Atĩ no harĩ ũndũ acensire, rekei ndĩmwĩre ũrĩa aranjĩrĩire. Makĩhoya kana gake akwa maguta ma mũico rĩ, atĩ mũtungatĩri nĩ arorire nyina na ithe, akĩona ta meka atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩrimũ. Ngoro-inĩ nĩguo aranjĩrire, nĩ ndonire mandora ngĩciria nĩ tha manjiguĩrĩra, ũguo nĩ gũthekerera mathekereire. Ko tũramenya nĩ kũrĩ atungatĩri marũgamĩte ithenya-inĩ rĩa caitani. Mĩtũnda ĩrĩa Jesũ ahũrirwo rĩ, ka kũrĩ mĩrimũ ĩhonagia na ĩtahonagia, ka ĩcagũraga, ĩgakorwo ĩmwe nĩ ya kuohora na ĩmwe ti ya kuohora. Ai, na inyuĩ nĩkĩ nĩ mũgũkĩra andũ a Ngai mũtamka, na ndũkanetĩkĩre kũrengerwo matukũ maku atĩ tondũ wĩ gĩtanda-inĩ. Ndũkanetĩkĩre ona kũrenga ma mũndũ atĩ ũnjĩte hau atĩ ngũhoera mahoya ma mũico. Maandĩko moigĩte ihoya rĩa mũndũ mũthingu rĩkĩruta wĩra rĩtũmaga maũndũ manene mekĩke. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai witũ atũteithie mũno, ariũ na arĩa ithe witũ, na tũhotithie kũũhĩga, tũkorwo tũrĩ andũ ogĩ ũthamaki-inĩ wa Ngai. Na tondũ ũgĩ ũheanagwo nĩ Ngai, ũgĩ wa ũtungata Mwathani tũhe, riri waku tũhumbe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndũgetĩkĩre kuohora mamu wanyu, ndũgetĩkĩre kuohora baba wanyu, ndũgetĩkĩre kuohora your sister, ona wone na ruo. Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Na ũhoro ũcio nĩ ũturĩtie atungatĩri mũno, ũguo menye, ona ũndirikane na mahoya, ona nĩ ngũkũhe prayer request. Tondũ hitho ingĩ twaga kũhithũria, igongona ingĩ irũgamaga na hinya wa kuohorana. No tondũ ũrona mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ, ũgeciria na nĩ ũkarora, ndũkanahinge ritho, thima rĩu nĩ mwakĩũhĩga, mũtigakorwo ho andũ makĩohorana. Ngai arotũteithia. Nĩ ũhoro tũmĩte njũrie ciũria nyingĩ mũno, na ndĩroiga ũguo ndĩroigire nĩguo, na ndiracenjia na ndiragarũrũka. Kana ndĩrenda andũ maikarage na ruo. Jesũ mĩtũnda ĩrĩa ahũrirwo yakuire mĩrimũ itũ yothe, na kũhonio nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩguo ndĩramwĩrire ũmwe, kwehererio ruo. Kũhonio ndũĩ nĩ atĩa mũtungatĩri? Nĩ kwehererio ruo. Ndũngĩhota kũhoya honio no ũhoire akue. Aranjĩra ta mũndũ na mĩaka 90 rĩ, arekĩra jamu yake. Ndiramũria nĩ nyũkwa, nĩ thoguo, nĩ mũrũ wa nyũkwa. Ohora arĩa ũciarĩte,
na ona oni uri hora mage kuohoka tondu mugambo wi riera-ini. Bwana asifiwe sana. Uguo twambiriria mahoya maitu muthenya wa muthi ari na ithe witu, na tukorwo tukarikiriria muthenya wa kana wa gatano rucini. Sawa sawa, nituiguanira undu ucio ungi no tuguthie na mbere na uhoro wa kwiyohithania na kigongona. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Uguo hwaini either umuthi na rucio uria Ngai witu ekundeithia kana uria roho wa Ngai egututeithia ni hamwe nawe ni tukurikiriria uhoro wa igongona riu. Bwana asifiwe sana. Na ni wega tukahitukaga kiranio kia Ngai nigetha turikiririe ibuku riu ria thamaki, tucoke tumenye uria Ngai aratubangira kiumia giki. Ndikuga kana ni tuguthi na mbere na ibuku ria Danieli kana ni tuguthi na mbere na ibuku ria Jeremia, rekei twerekererie moko-ini ma Ngai. Ndirenda tuhoe ni tondu wa rugendo ruru twanyita rwa thiku 4. Ngai ekire ngoro citu hinya, Ngai ekire mĩĩrĩ ĩno itu hinya, Ngai ekire maguru maya maitu hinya rĩrĩa tukumagara, na Ngai atuhe meciria mega tuhote kufocus undu uria twi thiini waguo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai hotanira mĩĩrĩ ĩno igeragio na ikagwa magerio-ini, tondu we niwe ungihota kugitira mĩĩrĩ ĩno na yagerio ndikagwe magerio-ini. Mwathani we no we ungihota kuhotanira mĩĩrĩ ĩno, na tondu ni uri hinya na ni uri uhoti, Ngai kigongona kiama tutongorie kuma umuthi utwarane hamwe na ithuĩ o nginya rĩrĩa tugukorwo tuki break muthenya wa Friday rucini. Na tondu Ngai ni tukwendete muno na ni utwaranaga na ithuĩ, gutiramakania uria daimono ibangite no uria shaitani abangite. Ithuĩ matua maria tutuite ni ma uturute ndũrĩrĩ-inĩ, utungani uturute ndũrĩrĩ-inĩ, utuhonokie we Jehova Ngai witu, nigetha ritwa riaku Ngai wakwa muthamaki wa thamaki riamure tukaritia na tukaricokagiria ngatho. Tukumia guku muhuro wa riua na tugaturania nawe miaka itari muthia, na ni tugutura twirahaga ni tondu wa mawiko maku, ni tugutura tukenaga ni tondu wa kiugo giaku, ni tugutura tukenaga niwe, ni tugutura tukenaga ni mawiko maku. Ni thengio Ngai kigongona kia matu-ini, thengia meciria ma o mundu thiini witu, meciria ma kwiyenda rugendo-ini ruru, tondu ni njui andu aya ni mekwata kuona meciria ma kwiyenda. Tuthengerie meciria maya. Saitani meciria mahuthu kana maritu maria urenda kuhura andu aya namo ndamairigira na ruirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mutheru, na ndatheria meciria maitu na thakame ya Jesu Kristo muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igeranio nyingi irio haririirie Saitani ni tondu wa mĩĩrĩ ĩno itu, Ngai tuhotanire igeranio-ini ici ciothe nigetha thiku ici 4 ukorwo wi Ngai witu. Na tondu ni uri uhoti na ni uri hinya, wigocithie we munene wa nene, wigocithie we Ngai mwene uhoti, wigocithie we Ngai utureithagia na ugatumenyerera nigetha umagaranie hamwe na ithuĩ. Watuiguĩrĩra tha itikira gutwarana na ithuĩ, tondu twi nawe tutietorio ni kigeranio ona kiriku kia daimono thiini wa ritwa ria Jesu. Ngoro ya kwiyenda, ngoro ya kwiyambararia Jehova mithengie rugendo-ini ruru,
ngoro yakwa ĩiguĩrĩra tha na mwĩtĩo tũtigithũkanie nacio nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na tondũ nĩ ũrĩ hoti we Ngai ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hoti nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ korwo wĩ Ngai witũ. Thank you Lord. Mabataro maitũ mothe Mwathani nĩ ũmoĩ, mathĩna maitũ mothe nĩ ũmoĩ, ũtonga witũ wothe nĩ ũĩ, ũhũthũ witũ wothe nĩ ũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu twĩ moko-inĩ maku nĩ ũtũĩ makĩria ma ũrĩa twĩũĩ no twĩ moko-inĩ maku tũtongorie ũtũrũĩrĩre ũtũhotanĩre na ndũkareke matũ maitũ mage kũigua mũgambo waku na kũwathĩkĩra. Ndũkareke mĩĩrĩ ĩno itũ yune maathani maku 10. Ndũkareke rũrĩmĩ rũrũ Mwathani rwarie maũndũ matangĩkũgocithia. Ndũkareke ngoro ici thugunde maũndũ ma waganu. Ndũkareke meciria maitũ mahagaigio nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, reke ũthingu waku wonekane igũrũ rĩa ũtũũro witũ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Tũtongorie mũrĩithi wa arĩithi, mũthamaki wa thamaki. Thank you Lord. Twĩ moko-inĩ maku Ngai. Hwaĩ-inĩ tũkĩthiĩ na mbere na kwĩruta ũhoro wa kĩgongona, akorwo nĩwe tũhũthĩrie ũrutani ũyũ, akorwo nĩwe reke twĩyohithanie na kĩgongona gĩaku, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, twĩyohithanie na kĩgongona gĩaku nĩgetha gĩgatwaragĩrĩria ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwĩrire. Nĩnjetereire kuona hinya na ũnene waku, nĩnjetereire kuona mũtũrĩre waku ũgĩcenjia na mũtũrĩre wa andũ aku ũgĩcenjia igũrũ rĩa kwarĩrĩrio nĩ kĩgongona, kũgirĩrĩria tũkue tũthire gĩkuũ gĩtarĩ gĩkinyu, premature death. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku. Kĩgongona nĩ gĩgũtũma tũgimare na tũikare wega kiugo-inĩ gĩaku. Kĩgongona nĩ gĩgũtũma thahabu na fedha ciũke moko-inĩ maitũ tũhote gũgũtungata, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega Ngai, tondũ kũgerera kĩgongona nĩkĩo gĩatũmire Suleimani ahonokie Adonija mũrũ wa ithe, tondũ anyitĩra hĩa cia kĩgongona ona gĩkuũ gĩatuĩtwo gĩgĩthata. Ũguo nĩ ũgũthatia maũndũ maingĩ igũrũ rĩa kwĩyohithania na kĩgongona. Na gĩtũmi kĩa Adonija ahonokere kĩgongona-inĩ kĩu nĩ tondũ kĩarĩ kĩa mũrũ wa ithe. Aya nĩ ariũ na arĩ a ithe witũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma marigĩrĩrio. Ũguo nĩ ũgũtũhonokia. Tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene hinya, tũiguĩrĩre tha we Ngai mwene ũhoti. Tũtingĩhota ũtatũhotithĩtie, tũtingĩtota ũtatũteithĩtie. We Ngai hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai ũtũrũĩrĩre na ũtwarane na ithuĩ na wĩke maũndũ manene. Ndahitha ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa marĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndamahitha mwaki-inĩ wa Roho Mũtheru handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani. Mĩrimũ ĩrĩa yatakaga andũ ya nda ya meciria rĩrĩa andũ me kĩrĩma-inĩ, ndaregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe rũa, tondũ nĩwe ũĩ mbara cia kĩrĩma, we nĩwe ũhotanagĩra andũ aku mbara cia irĩma-inĩ, na tondũ nĩ ũrĩ na experience ĩyo, nĩ ũrĩ na ũhoti ũyũ, nĩ ũrĩ na hinya ũyũ, twĩ moko-inĩ maku Jesu mũthamaki wa thamaki. Wambata kĩrĩma nĩ ũĩ hinya ũrĩa umaga kuo, nĩ ũĩ ũtorani ũrĩa umaga kuo. Jesu ndũgatũtiganĩrie, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ĩtĩkĩra gũtũhe thayũ, ĩtĩkĩra gũtũhe gĩkeno, ĩtĩkĩra kuoha nĩmĩ citũ, ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Jehova,
tuhonokie Jehova Ngai witu utunganio turute nduriri-ini nigetha tucokagiririe ritwa riaku ria murengatho tucokagirie ritwa riaku ria murengatho ukumio gwaku ri tugiture twirahaga ni undu waku na ni wega-ini no tugino wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Tuheo rwimbo rwa kigongona. Mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ yo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babuloni magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga
mekuo magakire karuthi ya irathiro kigongona gitumaga andu maime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga. Arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kĩgongona gĩtũmaga andũ maime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, mũgĩe na mahinda mega marathime nĩ Ngai. Nĩngũmũtiga moko-inĩ ma Pastor Monica Kuria, na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa othe mahũthĩrĩte thimũ ici, thimũ yakwa, thimũ ciakwa cierĩ, na nĩ njũĩ ciĩ hau screen-inĩ, na paybill number, na ndĩrona paybill number njega nĩ ũkũmĩkĩra. Kĩrĩa gĩothe ũtũmĩte na kĩrĩa gĩothe ũrutĩte, reke kĩgocithie Ngai witũ na gĩteithie Ngai witũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mabataro marĩa mothe matũmĩtwo thimũ-inĩ ĩno, na ndaria andũ aya aku Ngai ũmonekanĩre, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Hinya waku wonekane igũrũ rĩa woro-inĩ ĩno, igũrũ rĩa TV-inĩ ĩno, wohorete andũ aku na ũmateithĩtie na ũkamarũĩrĩra. Indo iria andũ aya marutĩte nĩ ciaku, reke ikũgocithie na igũteithie. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ, thayũ na gĩkeno gĩtwarane hamwe na inyuĩ, na ũkiumagara na ũkĩhũndũka ũkĩruta wĩra mũthenya kana ũtukũ, korwo ũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũrĩithĩtio nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũmenyereirwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ ngumĩra kabere hanini na ndagĩka cigana ũna, nĩgetha nake Monica akorwo eharĩrĩria, nĩgetha anyitĩrĩre ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Reverend Lecho wa Ngarĩ. Na ira nĩranjĩrĩte ndĩmũgeithie, ona rĩu no anjĩra ndĩmũgeithie, na Ngai witũ no mwĩhokeku na no egwĩka maũndũ mega, na ũhotani wa Ngai witũ wonekane igũrũ rĩake
arĩ o harĩa arĩ. Mwathani arogocwo. Kei twage itherũ na wĩra wa Ngai, kei tweherie mwĩtĩo wĩra-inĩ wa Ngai, rekei tũtongorio nĩ ũũgĩ na ũtugi wa Ngai, na tũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Ngai amũrathime. Tuonane mathaa ma hwaĩ-inĩ kuma thaa 2 nginya thaa 4, nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ũhoro wa kĩgongona na kwĩnyitithania na kĩgongona, na ũkorwo wĩ prepared na ũkorwo wĩharĩrĩirie, na maũndũ macio mothe no megũka wega nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Na nĩ wega nĩ tondũ mwageithĩka kuma ngeithi kuma kũrĩ our mom Reverend Rachel. God bless you. Tuhe rwĩmbo rwa kuma nake Pastor Monike harĩrĩrie nĩgetha ũkĩathiĩ na mbere na ũtungata wa kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru.